ngirota nake maundu ta mau uguo ri ni kwa andu mohogereire horo wigie Ngai na kumenya horo wa iroto na umuthi kagwethera ndungata ya Ngai ndungata twendete muno andu akuria miru muriega mwanjirire ni mwendete kameme muno na nikyo njikaraga ngimuririkanaga kaige ni tondu message iria ngoretwo ngiona nyingi makiria andu a Meru County Embu ona kura Runyenje guothe Tharaka Nithi guothe kwambato guo guthi nginya mwena wa Laikipia na Nyeri guothe ana guku gwitu Murang'a ona Nairobi na kundu guothe nginya Nyahururu ona kuria Naikuru Eldoret na Gitari na Mambatha ngona message nyingi muno thiini wa tabarĩra ino ya githima kia moyo umuthi ndina our bishop Arise John mundu wa Ngai twendete muno na ni ari hamwe na ithuĩ orĩrĩ tabarĩra-inĩ ya githima kia moyo hĩndĩ ĩyo nĩ maguta twatahagia nigetha atuĩke mũthikabu rĩu nĩ agĩtuĩkire mũthikabu rĩu ti errant rĩu nĩ bishop officially na nĩwe gũkorwo akĩaria ũhoro wa iroto iria ndĩrenda twarĩrie mũthenya ũmwe karibu sana our bishop mwathani arogocwo akumia muno Jesu kũrĩa Meru nĩ kwega ngetinda wega ithomo-inĩ na maũndũ-inĩ mothe na ngatũmwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ kũroira mbura nĩ nene na Arise and Shine of Prayer Church na Archbishop Joshua Marugo geithio muno amen no wetereirwo nĩ ngũka hau muno ngwiciria ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega nĩ rĩega na rĩ hakuhĩ muno mandĩko maugaga Ngai nĩatũma maũndũ mothe mathakare ihinda rĩa mũrĩa kinya ũguo ihinda rĩa kinya maũndũ megũthakara muno amen ndagĩkana nĩ gũkora wa studio icio ũmũthĩ watinda kanitha kũ ũmũthĩ ndatinda harĩa hetagwo Rũirũ nyuma na kigoco mashinani kwa Reverend Dan wa Mariamu twatinda kuna kigoco mashinani kinene muno ngeithi ciakwa kana wariganĩirwo arĩ ndamera no wa mageithia nĩ tondũ ũranjĩte ndĩmageithie na nĩ ũkũmacerera tũkũbanga rĩrĩa tũgũthiĩ kũndũ marauga ũndware kwa tũgĩgĩthiĩ yagĩkinya karibu sana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na ndereti ya ithaa rĩmwe nĩguo ũteithia andũ aya andũ aya matwĩroreire rĩ nĩ tondũ mũno kwĩ na andũ makoretwo makĩrota mũndũ akarota na hĩndĩ ĩyo nĩ ngimarĩire ndanamenya kana gĩtheri kana nĩ kũhũna mũndũ akarĩa njĩraga andũ tũtirĩaga ithirĩ tũrĩaga tũhũne kwĩ mũndũ ũrĩa nginya irĩthira iroto igagĩũka rĩu tũrĩa kũmenya nĩ kũrĩ iroto njega nĩ kũrĩ iroto njũru na tondũ we mũhĩgĩrĩru ũhoro ũcio andũ aya matigĩikare hakuhĩ karibu sana mwiroreri wa tabarĩra ya githima kia muoyo agwo Bishop John Kimani Arise hujagia na Arise and Shine of Prayer Church rungu Bishop Joshua Karanja Mbugua Martin Janet ndi mwandĩki wa mabuku ndi muhunjia ndi munabii ndi mutumwo itanatuĩka bishop ndũra ndi apostle na rĩtikĩũrĩte rĩu rĩ mwathani nĩ mwega tondũ nĩ atũheaga ũtaũku wa maũndũ roho mũtheru rĩrĩa oka rĩ tũgĩaga na hinya wa maũndũ mothe rĩu ona he mũndũ ũranjĩrire rĩu tũrĩgwĩtaga ũ tondũ iheo ciothe rĩ aruta wĩra ona mwathani Jesu matiakirikirwo nĩ we ũ magĩrikuga nĩ mũraika angĩ makiuga nĩ mũnabii rĩu maũndũ maya mothe nĩ Ngai ũtũhete akĩrĩ Ngai mandĩko mauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kanitha ũkinyanĩre gĩthũngũ kiuga for the edification of the body of Christ iheo ciothe iria iheanĩtwo na hĩndĩ ĩmwe Paul akĩria Timotheo amwĩrire tondũ ndirĩ kuu na gũtirĩ na evangelist rĩ do also the work of an evangelist ruta wĩra ũcio ũmũthĩ nĩ ndoka tondũ nĩ tũraugire nĩ tũkwaria ũhoro wa iroto iroto no taũku wacio na kiroto nĩ kĩ mwenye ndoreri ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ we wanagio nĩ iroto twambie hau tondũ topic ĩno nĩ ĩgũthianga nĩ thiange tũtirĩ na ihenya tũteithie andũ aya kameme kũnĩ mũciĩ wa thayũ na nĩ kũndũ kwa mũndũ wothe kiroto rĩ kana iroto nĩ mbica cikoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho cikoraga mũndũ rĩrĩa akomete kĩu gĩtagwo kiroto na tuga kiroto ni coded language ya spiritual world uguo ni kuga atĩ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria kana mwĩrori wĩ harĩa kiroto nĩ mbica kana information ũhoro Ngai akoragwo akĩheana ũkoraga mũndũ rĩrĩa etorwo either wĩ mbica kana wĩ mũgambo na Martin kiroto no ũrote ũririkane kana ũriganĩrwo na tũkuona thĩinĩ wa maandĩko na dictionary nĩguo etaũraga kiroto ĩkauga nĩ mbica ikoraga mũndũ kana information maũndũ rĩrĩa akomete na no ũkĩre ũririkane kana ũriganĩrwo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ Martin biblically kiroto rĩ nĩ spiritual coded language nĩ mũgambo wa kĩroho ũtaugaga ũguo ũrawona kuga ũndũ nĩ coded kana nĩ twisted nĩ kuga nĩ information Ngai arakũhe not direct
Ũngĩrota ũkĩnyua maĩ kana ngirathi mbere yaku necessarily Ngai ti ngirathi yaria ũhoro wayo. Koguo dreams tũngiuga na Gĩthũngũ nĩ ũndũ andũ manjĩrĩ nĩ mandĩkaga noti citũ mũno. Nĩ mandĩkage. Na ngagoca Ngai. Yeah. Rĩrĩa tũrauga arĩa marandĩka hinya Gĩthũngũ atĩ dreams are coded or twisted spiritual language. Nĩ kuga nĩ ũhoro ũtabati ũrĩa warota wĩcirie direct nĩguo. Koguo dream kana kĩroto nĩ gĩbataraga ũtaũri. Ndwatwara nginya hau. Kĩroto eko kĩrauma kwĩ Ngai he ũndũ arenda gũkwĩra nĩ gĩbataraga ũtaũri. Martin he mũndũ ũranjũrĩtie atĩrĩrĩ Bishop, tofauti ya kĩroto na kĩoneki nĩ kĩĩ? Kĩroto nĩ ũhoro ũcio ũkaga wĩhithĩte, wĩ mbica kana mũgambo na no ũririkane kana wage kũririkana. Kĩoneki nĩ mbica na ũguũrio wa maũndũ marĩa magoka. Nĩkĩo tugaga na Gĩthũngũ, a vision is a revelation of the future. Sure. Nikio ũngĩrora Joseph onire kĩroto, dream. No Johana thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tugaga Johana akĩguũrĩrio. Akĩona kĩoneki. Kĩoneki nĩ ũguũrio wa maũndũ marĩa magoka. Kĩroto nĩ ũndũ mũhithanie no Ngai nĩ arenda gũkwarĩria. Wanyita nginya hau? Tũthiĩte wega. Ngũrie nĩ ũrĩ warota Martin? Mũno. Wanarota atĩ ũngĩririkania? Niĩ kwanja wa mbere narota ngĩgeithia mũthamaki. Ndanarota thiĩte nginya Amerika. Ngainĩra andũ mũno. Mũno wĩ kũu. Ndanarota rĩmwe ndengeretio. Ũrĩ warota ũkĩgwa irima ndũrakinya? Rĩu hau ha irima ndiĩ no ndanatũngana na mũrata wakwa anjĩrire he hĩndĩ arotire akĩgwa irima. Rĩu rĩ ũhoro wa iroto nĩ bati kwarĩrio tondũ nĩ ũhoro tũkoragwo naguo o mũthenya. Ona mũndũ twĩroreire haha mũbishop ũyũ, mũcirika ũyũ, mũini ũyũ, mũruti wa biacara, andũ aya nĩ marotaga mũno na nĩ nyamũkĩrĩte messages nyingĩ mũno. Ona he mũndũ wĩ Nyĩrĩ nĩnjũĩ nĩ anyendoreire atinda kũnjĩtia ibuku tondũ ũhoro nĩ ndĩ wandĩkĩte mabuku-inĩ na no tũkaha nawe tũraunji ibuku rĩa dreams and visions nĩgetha andũ a Ngai mohĩgĩrĩre ũhoro ũcio. Nĩkĩ gĩatũma Martin? Tondũ thĩinĩ wa iroto iria ciothe mũndũ arotaga nĩ tũgũthiĩ hau, no nĩ ngwenda gũkwĩra thĩinĩ wa iroto iria mũndũ arotaga part yacio nĩ thauti ya thĩ ya kĩroho ĩkoragwo ĩkĩaria. Na Martin rĩ Ngai nĩ aragia. He ibuku ndathomithirio nĩ Archbishop wakwa Njeri arĩthomia 1970 kĩndũ, Archbishop Joshua, rĩtagwo God Speaks to Men. Ngai nĩ aragĩria andũ. Na mũthikĩrĩria wakwa ndĩrenda ũmenye he njĩra Ngai atũmagĩra kwarĩria andũ. Ngai nĩ aragia kũhĩtũkĩra iroto na cioneki. Language ĩhithanĩtie ta ũrĩa Juthubu rĩ arotira akĩinamĩrĩrwo nĩ mweri, riũa na njata. No in the real sense ĩyo yarĩ twisted language. Ngai he ũndũ endaga kũmwĩra. Riũa mostly nĩ rĩaragia ũhoro wa mũthuri, mweri rĩaragia ũhoro wa mũtumia, njata ciana. Rĩu Joseph arotira akĩinamĩrĩrwo nĩ ithe na nyina na ariũ a nyina, na nĩ mamenyire thĩna wa njugaga no ũmwe, monire magĩtwo riũa, mweri na njata. Ũmũthĩ ũngĩrwo Martin wĩna njata yothe ndũkenaga mũno. Aya rĩ nĩ merirwo mena njata no matiguire ha njata, maiguire kũinamĩrĩra. Ũcio nĩguo thĩna warĩ wao, tondũ ũhoro warĩ coded, warĩ twisted. Andũ aingĩ manate destiny ciao tondũ arota eciria kana aigua kĩroto kĩrarotirwo eciria nĩ ũndũ wa kawaida. Nona Joseph nĩ kũrota arotire. No Ngai aragia ũhoro wa future yake atĩrĩrĩ, nyina na ithe na ariũ a nyina nĩ makamũinamĩrĩra. Na gĩkĩrehe thĩna mũno tondũ we nĩ amenyaga no ona mamenya handũ metĩkanĩri na ũhoro ũcio rĩ makĩrũa naguo. Joseph acabire nĩ ũndũ wa kĩroto na akinyire destiny yake thĩinĩ wa kĩroto nĩ ũndũ wa kĩroto arotete. Andũ aingĩ maranyĩndorera rĩ Ngai anamarĩri maũndũ maingĩ mũno, no nĩ tondũ wa kwaga ũguũrio na gwakorwo na andũ aingĩ mũno Martin marate andũ. Tondũ rĩngĩ nĩ gũka ũnjĩre nĩ ũrotete nĩ ũrotete, ndĩrenda gũtaũranga na ũmwĩrĩ, na rĩngĩ ona iroto rĩ tauga Ngai nĩ aragĩria andũ twambe tũrĩki hau na kĩroto nĩ aragĩria andũ na kiugo gĩake. Martin ũrĩ wahingũra Bible ũgathoma verse ũkaigua ĩno nĩguo gũbatarĩte, nĩguo Ngai nĩ aragĩria andũ na kiugo gĩake. Ngai nĩ aragĩria andũ na kĩndũ gĩtagwo inner conviction. Nĩ ũrĩ waigua piũ ndũkagere njĩra fulani kana ndũgatonye ngari fulani ũgacoka ukaigua maũndũ, ukaigua thamiri. Ngai nĩ aragĩria mũndũ kũhĩtũkĩra thamiri. Ngai nĩ aragĩria andũ kũhĩtũkĩra ndungata yake. Ona no hingũrĩre radio tauge he mũndũ wahingũrĩra TV Ngai aramwarĩria rĩu thaa ici. Akora we nĩwe, akora Bishop John Araisa kia we nĩwe ũkũmwarĩria. Nĩ ndĩramwarĩria na nĩ Ngai wagera thĩinĩ wakwa. Nĩguo Ngai nĩ aragĩria andũ kũhĩtũkĩra ndungata ciake. In fact hĩndĩ mwona nĩ tũgũka hau Ngai akĩria andũ na kũhitha cioneki, thauti nĩ yumanagia na ndungata. Ta rĩu niĩ ndĩ haha rĩrĩa Ngai aranjarĩria na mũgambo, njiguaga mũgambo wa my Archbishop.
spiritual authority ore iguru yaku no wigue most ri Ngai agikwariri ukaigua thauti iyo Ngai ni ahuthagira undu tocio na a good example ni Samuel Samuel ri etagwo ni Ngai aiguaga mugambo agathi gwiteka u Eli tondu aigua akathi akamwe no ajita kamwe ni ndigwitite coko gakome ria gatatu ukimenya njamba ino ni Ngai urameariria andu aria me haingi ni manaririo ni Ngai ona kwitukira ndungata cia Ngai Ngai still ni araia kuhitukira events or happenings kana seasons Martin uri wona kurite mbura andu magakuo muno ikoragwo i thauti ya Ngai no uri wona kwarite riua andu magakuo ni ng'ara gukara muno Ngai akoragwo akiaria maundu macio ni tuka kuri mo mothe tondu twina mahinda na twina platform koguo njira icio ciothe Ngai ni ahuthagira kwaria na andu no ru turamenja na kiroto dream na ni ho ru tuguthiira tondu ni twiga introduction na ni twiga muthingi mwega na andu ni mamenya riu we uikare hau we wi mitambo-ini ndugathie ore mitambo na topic ici tuguciaria Martin nginya andu mamenye pio uhoro wa dreams tukiuga atiriri tiroto ciothe ciumaga kwi Ngai ni ho ngwendaga riu tuingira riu hau ni ho tororete ni ho ngwendaga tutaririe uhoro wa kiroto kia Ngai na kiroto kiumanite na spirit cia maroho moru mangoma mangi maraga makiariria andu na muno muno ingira twambiririe kiroto kia Ngai so tuingire mau ma spirit mo mangi tukuga atiriri Martin Janet na mundu twiroreire haha iroto no cithumbure andu muno kana ni confusing ni thumburaga meciria angikorwo nduri number 1 na mundu ungigutaurira kiroto ucio ni undu wa mbere. For example, he kaundu wa gweta na he muhunjia urahurire thimu handu aranjia mundu wa Ngai ndanaigwo kiaria horo wa iroto na nie ndikurota nguite ndarama na muithikiri ngithi kuhunjia handu ndamwa baba thie mahoya-ini mwathani arakwira atiriri utungata waku no wa mwiri ohereirie ndarama ari ndarama na acuritie Bible na muithiki niguo ararotire niguo ararotire kiroto aranjia riu horo ni undituhire ni atia na nigicokerete kwaca ni tuguka hau Ngai ekorwa akiaria kiroto nigicokagira ndiramwira muithikiri ukorwo gisymbolize huduma ya umwiri Ngai koguo ri ndiramuria ni ukoretwo kihoya aranjira ndahoyaga muno he bara yokire kanitha-ini ngigua ta ndaguthwo muno no mahoya maria ma kawaida ngimuria ngihoya Ngai akindeithia ngimuria kai uratungata wina marakara kinjira iyo na ira ndaigatire andu ari kanitha no mwanga ndirabataire kumuingata ndiramwira niki urarota na muithikiri tondu ucio ni utungata wa urasturagwo muno ni urasturagwo in the ministry no urahuthira hinya wa mwiri ministry yo yaku ura misturagwo nigetha imove ri niwe urahuthika my god o mwiri no nginya ni arota Ngai akimwariria akimwendete na Ngai ni amwariria ento Ngai ni amwendete umuthi turaririria uhoro wa iroto na nikio ndina our bishop Mr. John Kimani anigwenda ukuhiririe na ukona kanoti book nigetha uthikiririe hihi we wanarota ni atia wanarota nikio ndenda wikare hau uteithike thiini wa tafari ino itagwo githima kia mojo tago Martin wa Janet tuthi kuria matukaine na no nguthi na mbere na kurora message cianyu kuria guothe muratutumira aria me kuria nenda-ini cia ukinyaniria Facebook Kameme TV Kenya Martin Janet HSC kuria YouTube ya Kameme TV koguo the maraturia mari nja ya bururi karibuni sana tuko tukiamukira message cianyu tuthie bureki tucoke ro riu Ngoro yakwa ihuririrwo ni gikeno ngira hamaria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagirire inde ni tha ciaku Ngai kwigwatira tha ciaku tarugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya *811
*48# ukahe mwehoko aria othe marakuhurira thimu umuthi *811 *48#. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere. Bazinga. And now for even less. That's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400#, then 0 to choose this DSTV special offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted special price. Great. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Good. Twagicokereria guku akiri gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Turariririo horo wa iroto dream. We hihi ni atia wanarota? Ni kiroto kiriko kiana guthinia? Ni kiroto kiriko wanarota gikahinga? Ona ni kiroto kiriko kingi wanarota gigathumbura muno makiria? No tutumbire nginya message hau thiini wa Kameme TV. Hena namba ya our bishop yandikitwo hau, tuma message kiroto kiria giothe kiana guthinia ni gukorwo tucio ciothe agikorwo agicokia. Twaririria tukiuma bureki ati ni kuri ndungata ya Ngai yarotire. No ucio ni undu real 3 weeks ago. Ati mutungatiri agikura ni ndirarotire na muithikiri. Akirota ena akuite ndarama. Agitwara muithikiri. Agitwarithia muithikiri. Nena ndarama na haha thutha miohete. Aumite kanitha. Na ni kiroto. Ni arota na njira atiriri. Ni aiguire ngibundithio horo thiini wa Facebook platform yakwa. Na niona na mbeo ririkania miandikite. Wajo Bishop uhoro no ragia. Ndikurota na ndiracokera ria keri ngitwarithi muithiki na thiginite muno. Ngimwa ni utungata wa umwiri. Utungata waku ri ni urautwarithi na umwiri ndurahero mutheru handu. Na damu muturia ngikigwa ni ngatete andu kanitha ni arahundia na bitterness. Ni ahunjia mena bitterness muno. Andu mena uhoro. Turi ukaha. Riu ri ena stress. Ena bitterness ya kuruta. Andu magiye kuruta. Ena marakara magwake kanitha. Aya. Riu akiambi kuhuthera mwiri ku minister no kanitha na ma pressure. Riu mwathani akimwarĩria. No ndamenyaga no ndirakimuteithirie no muthe ni ndungata ina roho mwingi muno. Tondu ni utungata wa mwiri. Na he mundu wanarota uguo. Haya he message ya Tonya Martin ndu twathie bureki. We wanyandikira wanjira ni urarotete na mutumia waku akenyua thigara. Aya. Mutumia akenyua thigara. Aja Bishop ndorete na mutumia waku akenyua thigara na ni ta maita meri matatu. No akorwo ni aranjihithira. Riu no we arataura direct. Mutumia wake akenyua thigara. Mutumia akihucia gathigara. Thigara ri Martin ri. Ungirota ona we ukinyua thigara kana ona orote Bishop akenyua thigara. Kai Bishop araicara ni magerio. Ni magerio rahitukira. Thigara ni magerio. Either he magerio maroka we hareri kana he roho urenda gukugeria na igerio very sensitive. Roho wa thigara ni magerio. Ndono mageri guteithia mundu to nyendorire ha urenda gutiga kunyua thigara akwa mama mani ndatiga. Agacoka akahura kona ni magerio. Thigara gutiga aria mananyua ni moyo. Kugucia thigara ona he mundu okite akinjira marenda kwihinga. Muthuri umwe wa kanitha wainithagia praise ati arugama hau kanitha agwe. Tondu mari gikundi ciitagwo intercessory team. Mutongoria wa kirota muthuri ucio akenyua thigara na ni ahura ndarama muno muthuri ucio na gutongoria kigoco. Mundu ambere akirota akenyua thigara na agiciana acio angi makio mundu ni aratwihithe. Heze kireta nake gicoka akirota wa praise team. Hinde mumire tu mwagithio monge agithio makiuga kwi mundu aranyua thigara ko. Oko. Riu ri mamwitire akimera we ona kugucia ona kunungira kinyuo. Riu mathire makiuga to ni aratwihithira tukuhoya arugama haria. Aringe thi. Tondu tigutongoria ni mundu aranyua thigara. Ngemera ni mwehirie muno. Tondu muthuri ucio ona ndathire muno atagereire kiundu family yake kigana shake up. O ni maundu akoregwa. Ni magerio Ngai ameraga mahoe mundu ni ukorwo ni magerio. No andu aya
akanitha marona ni mataragithi marona mundu witu ni thigara aranyua waratuhithira akagucia nikio aringa ndarama ha ni gukema hairi ani magerio maria arahitukira ni magerio maria aragerera kana bara tondu na mutumia atanoka guthi gutanagia bara ri ni magianite mo koguo ni arauma muciiri muona mahitanite na mutumia ringi ni aregire ona kumu maundu maingi we riu aroka kanitha-ini akehe hinya ni twiheaga hinya muno atungatari na atumishi no hena magerio maria aragerera he atindikitwo ni maundu riu aya maguririo ri handu mamuhoere ni kumuho kumurumia riu finally ri makiwa mutumia ona ni arekire atia arathire riu ni ndirakimateithirie ona ngimea ni muhirie tondu riri mungiacikire information he mundu wa Ngai toti andu othe mahetwo matiri kuguririo horo uyu ndeto ici cihithite kunene akiri turathikiriria uguo nikio murathikiriria we unyiroreire ha uhoro uyu ndukoragwo ati uguo uriciragia ati tondu warotana hau uguo tau mati ni uri warotana school uniform skuru uniform ri kau ni ngumenya no nginya kono warota kau ni ndotete ona he murata wakwa arotire acokete gicagi good riu ngukite hau school ona tuiroreire uyu uniform hau ha uniform ndaiguite na hau ha murata wakwa akarota okite Nairobi kwa Joshua ambite guthi nginya America. Oh my goodness. Twacemania nake Nairobi akije ati ni matita njira ni gikira ngiai kiroto kiria ngoretwo ngirota ri ni kiroto gia ndiramenya kana ni aciari marakinjita gicagi gwe ndiramenya kana ata kugeri gwitaurira ndiramenya kana ni kumisho ndiramisho muno ni arata ko gicagi njokete kurota gicagi ndi gicagi riu ri to kwa kiri ora inini na ngumwe SMS ya amwire na ihenya thigeri program ino uhoro wa ngorota na uniform ya primary ya high school we kundu waumire kana gicagi kana ukigera iria kuria watumagwo wetagwo roho wa setback ugucokia na thutha backwardness he roho urarua nawe tondu wa kuria urathi urakwihitira we kihiu mwiri utarudi my goodness nugacoka ungikarota wi Nairobi ati kana wi kuria Ngai agutwarire ucoke urota na uniform ubati gwetha mundu wa Ngai henya namba yakwa hau kana hurira mati umura gwetha ngire Bishop John kana ndungata ya Ngai iria we no igutaurire kana ikuhoere tondu number 1 tugatire matini thiini wa thi ya kiroho ri ria tukomete ri maitho ma mundu ri ni 3 part being mundu ni roho body soul and spirit ni roho na meciria na mwiri wakoma na meciria roho waku ndukomaga koguo roho waku ni thiana ku thiini wa thi ya kiroho na roho waku ni ukapchaga maundu maria mathi na mbere thiini wa thi ya kiroho koguo kiroto ni kiundu gi thiini wa kiroho na mbica icio rona ri iko igikwira uria kurathie na kou koguo rira mbica roho waku wona mbica yaku ina uniform he roho uria kwihitira ati we no ugacoka na thutha we wanona andu makoretwo na biashara angi magakorwo na nginya ainia nene muno ahunjia nene muno Martin na thutha wa ihinda wakora mundu ucio iguaga Ngai ahundukire gicagi weri ithu ndigua horo wa ati ainia gatene andu ma we nyimbo iria nyingi tuinaga ni ui kuria ciumite tutekugweta mundu no muthe andu ici ingi meko angi meko icagi-ini njata cio ciambire kukamatwo na angi njata ciao ni ciahorire thiini wa thi ya kiroho all things are spiritual munyindore ni maundu maria wothe wona mahandika ira matinire ndaena githomo kinene muno Meru Town he mutumia urarehirwo utegwitwara aroka na boda boda aria meroragira page yakwa Bishop John Rice ine maronire andu maroka na nduthi marauga atiriri Bishop ni akinyire atanatonya kiongonira hoere mutumia uriko he mutumia hana ni agucokia na kuto ni kuraura muno na nduthi aratonyio office ni pastor gwetwo Pastor Kamau araikara thi hau aya neiro ndiramuria habari yako mzuri niki ajire atiri ena miaka 3 aremagwo ni walk ndiraigua roho Ngai andeithia atiri ta muri horo cio umire ku no we waumire ku arotire agwite kuma muti iguru ati agitua matunda maembe agwari agurumukire agituragwo ni mugongo no igwa ni kiroto-ini ngimuri no ahoire ukiregana no horo cio araja ndonire tari okiroto no ndakirie nginyua mai ngikoma rucini ngiokia ngituragwo ni mugongo thutha wiki imwe agithia kione arthritis akiana ta paralysis no gocai Ngai wa iguru airukire agitwaraga amen tondu kindu kia mbere ru ndinamba kuhoera ucio ndiratonyire thiini wa thi ya kiroho ndiramu anoint ndiraruma roho ndirariverse Martin na ngwetera hau muthikiriria uyu na munyendori athikiriria ugikaro tondu wothe negative undu muru ndukanaume rumu iyo hau ugukomete utambite guturi maru na kwira Ngai roho wothe wa kunyarina na kunjokia na thutha mirimo mingi rona andu menao yaumia iroto-ini Martin Ngai na ndeithĩtie ni njikaga andu deliverance
kwingataga ngoma njuru nĩ tũhoyagĩra andũ na nĩ njikaraga thĩ na mũndũ ngamũri ũndũ ũyũ wa mbere nĩ ona ndagĩtarĩ nĩ akũragia wa mbere kũigua ũguo rĩ andũ aingĩ ũiguaga mũndũ agĩkwĩra nĩgetha nyitwo nĩ cancer ĩyo rĩ nĩgetha nyitwo nĩ thĩna ũcio ndambĩte kũrota tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩrĩa tũkomete Martin arogi na maũndũ macio mothe ma ulimwengu wa giza mamanipulataga andũ thĩinĩ wa iroto na no ũrote Martin he mũndũ warotire agwĩte na ngari rĩ nĩ yugaga ũhoro wa huduma arĩ mũini mũnene mũno akarota agwĩte na ngari aragia ũhoro wa huduma ngari ũngĩkarota na ngari Martin nĩ ũtungata he indo igĩrĩ very sensitive nĩ tũkwaria ũhoro wacio ngari nĩ ũtungata kana baby nĩ kĩheo kĩa roho mũtheru ũngĩrota na kana to he mũthuri ũngĩ akĩnjĩra mimi niko na pepo na hota niko na mimba ndarotha nĩ naihu ngĩmũria rĩ ngĩra hiyo na ira ngĩmwĩra rũciũ nĩ wĩhingaga ũkehinga rũciũ ũke ndoke ngĩmũigĩra guoko akĩihũrio nĩ kĩo kĩa roho mũtheru ũmũthĩ warathaga maũndũ nĩ ũtungata warĩ thĩinĩ wake kwĩ mũtumia wanjĩria mie bishop ndĩrenda gũhoera nĩ ũhoro wa ciana ndarega niĩ ndĩndotete thikũ icio ndĩna kana ngĩongithi na niĩ ndĩrerire Ngai I abide I rebuke ndari ndaina ngĩmwĩra we ngorarega kĩheo kĩa roho mũtheru na ngĩmũdirect na akĩihũrio nĩ roho mũtheru nĩ ũreka wega nĩ gũtũtarĩria tondũ nake mũndũ ũrĩa wanarota agĩka ũhiki ũhiki ũhinduki kĩndũ kĩa mbere waragia ũhoro wa salvation wedding ona hĩndĩ ĩrĩa maandĩko mararia ũhoro wa gatũrũme rĩ Johana onire Jerusalemu ĩgĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe Jesu akĩaria hĩndĩ ciothe ũhoro wa ũhiki ona rĩrĩa kwaragia ũhoro wa airĩtu atano akĩgu airĩtu atano ogĩ ũhiki waragia ũhoro wa number 1 ũthingu kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhonokio na gũcoka gwa gatũrũme wedding ũhiki na no symbolize maũndũ mega me mbere nĩ tũrĩaria ũhoro o hivi karibu tũrĩaria ũhoro wa ũhiki na ndibei tiga andũ methomithagia scripture atĩ kana ya Galili Jesu athondekire ndibei koguo andũ amwe maranyua makĩheaga hinya na maandĩko mau nĩ maandĩko me very deep Jesu gũthi kana ya Galili athire kĩama kĩa mbere gĩathondekeirwo kũ Galili nĩkĩ kwarĩ gwake iruga na nĩ ũhiki warĩ kuo na Jesu nĩ ahetwo kandi no hau ũhiki nĩ ngwenda hena confusion cikoragwo na andũ tondũ mũndũ ananjĩra atĩ ũngĩrota no ũhiki kũigua mũndũ nĩ agĩthikangagĩrĩria ũkaigua atĩ kũrota no ũhiki nĩ kĩndũ ta mathiko no nyende tondũ maũndũ mangĩ rĩmwe andũ nĩ maconfusagwo in fact nĩho tugĩra atĩrĩ Martin no ũhoro ndĩraria ũhoro ũyũ rĩ kwĩ andũ mandĩkĩte mabuku ta Bishop John niĩ ndĩ haha kwĩ andũ matatĩkaga time na nĩ tũkũrora ũhoro wa iroto tondũ na hĩndĩ ĩmwe Danieli hĩndĩ mũthamaki arotire kĩroto thĩinĩ wa Danieli 2 kwanza andũ mathome hau mũthamaki rĩ akĩrota kĩroto na kĩroto gĩkĩ kĩarĩ kĩũru tondũ arota rĩ etire andũ arĩa metuaga ogĩ na atauria iroto akĩmera niĩ nĩ ndotete na ngariganĩrwo na ndĩrabatara mũndũ anje ũrĩa ndotete na ndaũrĩre we mamwĩrire ũhoro ũcio ndũrĩ waiguĩka ti ũtũhe stress ũngĩota atĩ ũrote ũriganĩrwo ũtwĩre tũmenye ũrĩa ũrotete tũkũririkanie ũnju ndũrĩ waigue gũgĩkiuga moragwo othe ũhoro ũcio gĩkinyĩra Danieli te andũ nĩ maroragwo nĩ kũrĩa mũne gũtaũra kĩ iroto erire mũthamaki atĩ thĩinĩ wa mũhari wa 27 Danieli 2 ũhoro ũcio mũthamaki ũrotete rĩ andũ a kawaida na andũ a gũkũ thĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ũhoro ũcio no tondũ nĩ ngũhoya heo ihinda ũhoro ũcio nĩ ngũkwĩra tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũguũragia ũhoro ũcio wothe in other words iroto gũtirĩ handũ thĩinĩ wa Biblia ũngĩthoma on how to interpret dreams ũhoro wa ũtaũri wa iroto no menyo wa maũndũ maya tondũ Martin nĩ kũrĩ maũndũ metagwo marangi nĩ ngũgũtarĩria haha ihinda nĩ rĩgũka marangi marĩa mothe me thĩinĩ wa thĩ ĩno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mamaanishaga atĩa o rangi ũngĩrota na green ĩramaanisha atĩa ũngĩrota na red ĩmaanishaga atĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho marangi macio mothe blue ĩmaanishaga atĩa ĩyo nĩ next show nĩ gũkaga ũhoro wa maũndũ mangĩ metagwo numbers namba iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa 1 2 3 4 nginya kĩ he ũrĩa ciuga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho twatwarana koguo nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ no ataũre hihi ũrĩa angĩciria ĩrĩa yaragĩrĩrio nĩ 666 rĩu ĩyo nĩyo yahindĩte 666 ĩyo icaga andũ macoragĩrwo thĩ makerwo iũndũ nĩ tũciothe tũrĩciaria tũĩ na ũmenyo ũcio Ngai nĩ atũhete
Riu ri he kiuria wanjuri uhoro wa hiki ati mundu akiuga uhoro wa mathiko he mundu waigite kautha kau iroto ciothe ri ongoro ni kiuru ndukambe ona kwenda kumenya kana ni kia ngima tondu uhoro wa sources of dreams iroto ciumaku ndukenda kumenya as long as warota undu muru wambe uhoe na uregane naguo ucio ni undu wa mbere kiroto kingicokera ri ta mathomere Ayubu 33 Ayubu 14 okamuharika utu aiko ni Ngai uraria ri guthiaga atia ta thoma Ngai aragia atia thiini wa Ayubu 33:14 haya keto hale thome okamuharika umwire uri thoma ka utondu maandiko maingi membere muthi ni introduction Ayubu 33:14 verse 14 yes ikuga atiriri amukwaria Murungu ni aragia amukwaria Murungu ni aragia rimwe ria mbere ni ona ria keri ikauga atiriri ni ona ria keri angikorwo andu aria arareria matiraguukirwo ni uhoro niguo arauga amure Murungu ni aragia ria mbere ona ria keri angikorwo undu ucio nduraguukira aria arareria angikorwo undu ucio ndunaguukira ka ndunamenyeka kuri andu aria arareria uhoro ucio ndunamaumbukira wega ati andu mangiaga kurumbu Ngai agikwarĩria andu mangiaga kurumbugia uhoro ucio ri Martin Ngai angiona piu ndarenda uguthwo ni roho wa setback ri to ni akurehire gwa Kameme na ikurehe Nairobi na ikurathima Martin nduri hindi ingi ugacoka kuria waumire uthine ri Ngai akwarĩrie hiya kurehe kiroto ta kiu tugire thiini wathe wa kiroto ira tuiga atiriri ithatũ rĩu atia ni kiroto-ini nikioneki-ini gia utuku very good tacokera ngũrio horo wi haha ni kiroto-ini Ngai ri ni aragia ria mbere kioneki-ini ona ria keri akaria andu ake mangia kumbukirwo ni horo ucio akaria atia kioneki-ini na gia utuku na kiroto-ini na kioneki-ini gia utuku na andu magwatwo ni toro munene very good toro munene Ngai na gathia ni aragia ri andu magwatwo ni toro munene uguo ri andu me toro Ngai ni aragia hindio niguo andu Ngai aragiria andu ake ria mbere na iroto ona matina igua ri akurehera umuthi wikirite uniform ri ona nduracika nducio akurehera ugitua mahuti thara kuria ngurumo kuria watura wika hi ukarota na maundu maria wanakorwo gika ni nigetha akwire atiriri tondu igua ni aragia ria mbere na ria keri ona andu matiranyita na aragia atia na cioneki akaguri maundu maria magoka kana na iroto riri andu metoro utuku koguo uhoro wa cioneki na iroto ni wa Ngai na Martin ndauga mundu ndakanahuthie kiroto angikorwo ni giecokera na ti ciothe cicokagira no urote kiroto ukorwo wi kindu twitaga spiritual sensitive with thiini wa kiroho we mundu very sensitive na njuge atiriri andu ni mahoyage magikoma ona ibunditha nginya twana twakwa ati ni twatheria riera ritu ria kiroho tugithie toro maroho maitu maigue thauti ya Ngai ti thauti cia ngoma Bishop wa Boroga mere hau tuthie urike kuria matukaine yes ndereti ni njaga ya umuthi ndi uraigua ate wi hari uri muroreri wa githima kia muoyo jetagwo Martin wa Janet twina Bishop Rice John na umuthi na ciugo cia bata muno kuma kuria Miru ni mundu wa bata muno horo wa iroto hihi we iroto iria wanarota ri na cina guthinia muno makiria ri namba ya our Bishop ya hope director wako gwitwo Jose ni ekirite na mbeo hau ni getha kiuria o giothe ungienda kuria to tuguthi na mbeo tugicokagia ciuria ici to tabarire no ito githima kia muoyo uguo no ngumurehe oro ringi ni getha tutige twateithia andu aitu tondu nginya ni kuri kiroto kia ngima ndio kana ni ui kiroto gia kuri ukahuna pa tume bureki tucokere ndi muri horo wa iroto icio cia ukorwo wi muhunu nacio ni cia muoyo no riku tabarire ni githima kia muoyo tago Martin wa Janet. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#.
Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing? People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Panda tukupandishe na GoTV this new year. Upgrade leo to the next package tukupandishe to the next one. My goodness. Ukiwa na GoTV Lite, lipia GoTV Value to upgrade to GoTV Plus. Oh, it's so cool. But a big value, big entertainment. Really clever play. Perfect! Panda tukupandishe kupata even more with GoTV. Pure serendipity. Upgrade today on the My GoTV app. Nitwacokereria ni tabarira ya githima kia Mwoyo njetagwo Martin wa Janet. Message ni nyingi muno ndirona aria maraturora mari nja ya bururi aria me guku gwitu Kenya, kaunti ciothe ciaragio kana ciaragiririo kana o mundu wothe aragia atiriri andu ingi ni mahingurire tabarira ino ya githima kia Mwoyo ino ya kwaria muthenya wa muthe tukiaria horo wa iroto na our Bishop John ni akorwo atwira iroto na twathoma ibuku Leviini wa Ayubu 33 kamuhari ka 14 na 15 twakeigwa iroto ciumaga ku na iroto ciukaga mathaa mariku no wega gukimenya Bishop iroto ciukaga kwina iroto mithemba mingi muno. Yes. Na no iroto icio no nyende utaririe tondu kwina iroto ukoraga mundu kiroto giki ararota hihi ni tondu wa undu muna. Yes. Kana hihi ni undu ukoretwo akiwiciria kana hihi nake ni ungi ni irio akirire muno. Neguthiaga uguo no tondu tuthaure onokorwo time no ndikurika ya iroto ino twicoka ringi ri no tuguka no twende tumenye iroto ici ri ciukaga niki na irehagwo niki na ciukaga atia. Thank you mwiroreri na Martin ni tondu tabariro ni ya bata muno ngura wi muthuri wa bata na kunjita guku gwa Kameme TV ni kirathimo kinene muno ni mwathani tondu ndu twakinyira andu aingi muno tau kuma ya twambirie horo uyu no message cia ithimu-ini ino na ni iguka nyingi ni ona ndio ni atia no mwenda kuwacua andu nie ndi andu aria macokagia message na ni ndi muthenya ona wa kuhura andu thimu wahura igua ndiroya to tau kwi marahura tha ici imagine marona namba ha screen ini ndiraciona ndukamake ni no ngukwariria riu ri he kiuria woria iroto ti ciothe ciuma kwi Ngai sources of dreams andu marandika he mundu ranjira sources of dreams number 1 iroto ciumako ni kuri kiroto kimwe gitagwo riri kiroto kia daily routines maundu maria wikagwo o muthenya taru we ri kuroto kiina ri cio ti undu munene hari nie ukikaga uguo muthenya tondu ria njikaga ukikaga uguo taru nie ri ti iroto ciothe ingirota ngi drive kana ngihunjia ingikirira muno angikorwo ndina kwa sensitive ni Ngai uraria tondu undu uria wikaga muno kwi mundu murimi ta muthuri ungi murata akwa rimaga apple anjira nie rimwe ndata na apple ici nginya ngiciria daily routine maundu maria wikaga muno no matume orote haya ni kuri undu ungi witagwo anxiety taru no korwo ucio ni ukomboka na ndege ni andu amatwiroreire ithuothe ni tuwe riria twari anini mati riria watonya ngari ukona mite gicoka na thutha
Ũngĩrĩo nĩ mũgathie handũ nĩ mamu wanyu rũciũ nĩ toro nwagaga. Nĩma. Ĩtagwo anxiety. Ũkarara ũtarĩ toro. Ũkarara ũtarĩ toro nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa kĩũndũ kana kĩguoya kana gĩkeno gĩa kĩũndũ kĩ mbere. No ũrote. No ũrote ũndũ ũcio ũgeka rũciũ na nĩ wetereire mũno rĩ. No ũrote. Ona he mũndũ warotire agĩka ũhiki tondũ arĩ na ũhiki the following day. Rĩu tũgĩa rũciũ auga Ngai nĩ harĩa hagwĩkĩra mbete nĩ ĩgũire. Kĩroto-inĩ. Nĩ no rĩu rĩrĩa ageka ũhiki rũciũ arota Friday. Nĩ wona maũndũ marĩa wĩkaga o mũthenya no ũrote namo. Haya nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũtũma rĩu ũyũ nĩ very sensitive Martin tũkĩrĩkia tũtanakinya ũhoro wa iroto cia Ngai. Ĩtagwo evil manipulation. Ati evil manipulation. He ũndũ ndakwĩra atĩ we Martin kwĩ Martin mwĩrĩ, meciria na roho. Body, soul and spirit. Na Martin mwĩrĩ na meciria rĩrĩa akoma hurũka rĩ, Martin roho atigagwo ya awake. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ no ũcemani na maũndũ makũgĩtere hinya. He mũraika watũmĩtwo arehere Danieli macokio ma mahoya na ekũu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ akĩnyitwo nĩ mũraika wa nduma. Aikarire kũu thikũ cigana? Thikũ makĩria 20. Mũraika Mikaeli nĩwe watũmirwo ke arũe na roho ũrĩa mũraika ũrĩa wa nduma nĩgetha mũraika ũyũ arekererio atwarĩre Danieli macokio ma mahoya. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Martin tũrĩ ũhoro wa thĩ ya kĩroho na nĩ ngakwĩra maũndũ haha makena mũthikĩrĩria. Thĩ ĩno ya kĩroho mũrũ mũkona matu harĩa rĩ. Ndeto iria ikoragwo gũkũ nĩ nyingĩ mũno cia kĩroho na nĩ tũrĩ ciarĩ ũhoro wa spiritual realms. Tondũ nĩ itwanaga na ũhoro wa dreams. Martin hĩndĩ ĩyo roho wa mũndũ wĩ awake kũrĩa nĩ ũcemanagia na arogi na andũ a maũndũ mothe na bara na kũrĩa nĩ tũrĩ roho wa rĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mĩrimũ yumaga kũ. Tondũ mĩrimũ mĩingĩ nĩ iguaga Jesu akĩruma roho mũru mũndũ akĩhona. Koguo mĩrimũ mĩingĩ nĩ roho nĩ roho ona kĩrĩ mũtumia wa kũnjanĩte mũgongo na ũngĩ nginya guoko na maandĩko marauga Jesu aruma roho ũcio akĩrũngara. No gĩũtonaga. No gĩũtonaga roho ũcio ũkĩrumwo mwana waikagio maĩ-inĩ na mwaki-inĩ akagaragario nĩ ngoma Jesu aigata roho ũcio gĩka atĩa. Andũ aingĩ hao na marorete ta angĩ meitĩ-inĩ haha na angĩ marathikĩrĩria ona mei. Ti mĩrimũ ya kawaida. We ĩno ti mĩrimũ Martin. Aca. Kwĩ mĩrimũ ĩroka ĩkarĩa mbeca piũ mũciĩ rĩrĩa mũndũ wahara piũ rĩu agakua. Maũndũ maya maingĩ maumaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na ndakwĩra ũhoro wa mũtumia ndĩrahoire ira. Kũrĩa Meru Town. Nĩ wanjĩra. Mũtumia ndĩroririe ũhoro wa kumire kũ. Aja ũhoro wa mumire kĩroto-inĩ akĩgwa gĩtua matunda. Akĩambi gũturwo nĩ mũgũ. Koguo nĩ roho watũmĩtwo ũkĩ ũmũikĩri mũrimũ. Na mĩrimũ ĩno tũkũmĩruma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wothe warotire akĩrwara kana agĩikĩrio mũguĩ wake ona angĩ magokĩra agĩkororaga agakĩra roho nginya agatahĩka. Kana ũgĩakara aragĩitwo. Kana karagũitwo nĩ andũ ũtarona ona wageri kuga Jesus ndũngĩhota. He roho thĩinĩ wa itũra rĩu iye mũrogi ũmanipulataga spirit cia andũ. Kũu no ume nginya hakĩrĩ mũthuri warotire akĩhũra mũtumia wake. Okĩra rũcinĩ akĩũria mũtumia mbeca ndaigĩte harĩa irathiĩ mũtumia akĩmũruma na ndarĩ amũruma rĩngĩ. Akĩmũkora nĩ amũhũra rũhĩ akĩririkana akĩmwa nĩ ndotire ngĩkũhũra no ndĩ nĩ amũgotha. Mũciĩ ũcio nĩ gũthira wathiraga. Koguo nĩ kũrĩ evil manipulations iroto cirehagwo nĩ ngoma. Ngoma akĩrũa na mũndũ angĩkwa gũkũ ũngĩ guothe nĩ agwethaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũkarota kĩũndũ Martin waga gũkorwo wĩ sensitive. Wa kũhoya kana gũthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai ũhoerwo kĩũndũ kĩu kĩambagia rĩu ũndũ wothe tugire maũndũ mothe mambagia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kũgwa kwa mũndũ kana gũkĩra kwa mũndũ kwambagia thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Maũndũ mangĩ kũhĩtanĩra na kũu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũkũ thĩ ona tũngeri gũcerera ona tũke tũkũrehere ki ona tũkũrehere ki kwĩ andũ athĩni na ũhoro ũcio umire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo kũrĩ maũndũ metagwo deliverance. Gũkũ mũndũ nĩ ahoerwo atahĩka maindo. Martin nĩ ndahoire mũndũ crusade ta mĩeri 2 mĩthiru handũ twari. Agĩtahĩka beads. Nyamũ ici thondekaga moko. Ndaciona. Agĩtahĩka ta 3. Andũ makĩũra. Ciauma kũ? Andũ angĩ mauga no angĩkomeretie. Ndakei ndĩmwĩre andũ a Ngai tigai gũthaka na ũhoro wa kĩro. Ekomeretie tuma nake kũ? Akĩmeria. Mũtumia ũngĩ erĩga nĩ gũkuoni mbica icio na video ciakwa cia crusade. Mũtumia andũ ngĩhunjia ũhoro fulani. Pastors marĩ hau makiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa bishop ararĩ ta wanyi na ng'ani ũrĩa wĩ thibitarĩ. Makĩmũgĩra andũ arĩa manyendwo rĩngĩ kinya Meru nĩ maramenya ũhoro ũyũ. Magĩthi makiuga aheo rũtha mamũthamie thibitarĩ fulani itekũgweta. Mamũrehire crusade. Nĩ kũgoca Ngai nĩ twarĩ nginya na Sara Kemunyi mũheshimiwa. Nĩ njũrĩ atwĩrorire no akwĩre ũhoro ũcio na video icio. Mũtumia ũcio twamũhoera atahĩkire maũndũ manyamũ ma marangi tofauti. Aumĩte thibitarĩ rĩtwa na cervical cancer makendia mũgũnda maũndũ maingĩ mũno na ndarahona. Atahĩka nĩguo ndamũri wambithi kũrwara rĩ akĩnja arotire me pate-inĩ handũ mũndũ mũkũrũ agĩũka akĩmũkundia kĩndũ na akĩũra okeria agĩturagwo nĩ gũkũ.
it resulted to cervical cancer. Ngai wa iguru arotio muno Martin tondu mutumia ucio anyitĩirwo nĩ mweci Masara Kimunyi ũguo Ngai akiuga nĩ amũhoria ngĩmũhoera ũmũthĩ ũyũ aragoca Ngai wa matu-inĩ no makanitha ĩtagwo Pentecost kũu Meru akĩhona tondu ũndũ arĩ mũrimũ nĩ ngoma andũ arĩa matũthikĩri Martin ndenda kũmenya nĩ kũrĩ maũndũ metagwo evil manipulation kwĩ andũ athĩni ũmũthĩ nĩ nĩguo marutire wĩra Martin no nĩ athĩni thĩna wa waumire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho agĩkĩrio mũcare mbeca ciake ikĩharaganio nĩ ndĩgũthomera maandĩko haha atĩ Ngai nĩ wohuraga nginya mbeca citũ gĩko kĩrĩa gĩ nacio haiya ndeto nĩ nyingĩ tondũ ikoragwo na gĩko ngoma kĩhakaga mbia gĩko na kũhurunjĩra andũ maũndũ wanyita mbia manju ndwanya kũrĩ irathi na nĩguo rutire wĩra rĩu rĩ evil manipulation ngoma nĩ athakagĩra andũ meciria especially ko ũtarĩ mũhoi no ũtarĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩna mwaki wa roho mũtheru ngoma nĩ endete kũnyita meciria ma andũ nĩgetha thĩinĩ wa iroto atonyithi maũndũ tondũ dreams are doors and entry points utanaima hau rĩ yes nĩgetha tũthi tũrĩkĩrĩirie rĩ tondũ tũgũcoka rĩngĩ nĩ tũroka ũhoro nĩ mũnene topic iyo rĩ yes tondũ ũyũ ndĩngĩrĩka tondũ rĩu arĩa megũkorwo magĩgũtũmĩra message rĩ yes no nginya tũke tũcicokie ciũria ici ciothe tũke tũmacokerie na ũcio nĩguo wendi witũ nĩguo nake mũndũ kũrota na nyoka akiona nyoka yes ũngĩ akarota nyoka ihakuhĩ nake mũrĩa nginya magũrũ ũngĩ akarota cianagia andũ icio cia nyoka rĩ number 1 nĩ aragia ũhoro wa ũthamaki mũũru evil spirits dominating ũthamaki mũũru number 2 nĩ ũkuona roho wa gũkweheria irathimo-inĩ ciaku Adam nawa rĩrĩa marĩ mũgũri-inĩ wa Edeni roho ũcio wokire wĩhithĩte thĩinĩ wa nyoka nĩgetha ũmeheri mũbango-inĩ wa Ngai nyoka most of the time ĩkoragwo ĩgĩ-symbolize ũhoro wa ũthamaki wa nduma na andũ mararota marũmĩtwo nĩ nyoka either akarota nyoka he mũndũ njĩrĩga kũhoera handũ director wa kambuni ya ngari akĩnjĩra atĩ na ndĩrĩ kũraigua gũkũ Nairobi akĩnjĩra arotire makĩria maita merĩ oka rũcinĩ gwakia computer rĩ ĩkahĩtũka images cia nyoka na nĩ kĩroto-inĩ ngĩmwareke tũhoe tũhe ngoma enda gũkweheria ha ndaninire thikũ ithatũ atahandĩirwo cira wa maheni ngĩmwatwo nĩ tũrahoete niĩ nĩ anointaga andũ mati na nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa kunanga maroho kunanga mĩnyororo na maguta kũringana na Isaiah 10:27 the anointing shall break the yoke ngĩmwĩra nĩ gũka gũkũ anoint na anoint wĩra ũcio tondũ nĩ werwo atĩ ũcoke mũthenya ũmwe kamũira ũheo marũa ma kwĩrwo gacoka rĩ tũgĩthiĩ kũu tũkĩ anoint nginya computer icio na ngĩra ngoma gũkũ ndũrĩ na handũ roho wa kweheri mũndũ ũkĩrathimo-inĩ gĩake roho wa nyoka na roho wa kweheri mũbango-inĩ wa Ngai na magerio tukiruma roho ũcio na ngĩmuona na kũu the following day aonire email ũroke wĩra nĩ tũramenyire kĩrĩa kĩrathiĩte na mbere that is it so roho wa nyoka ona arogi mahũthagĩra mũno nyoka wanyita na nĩkĩo ndauga atĩ nyoka nĩ symbolizaga kingdom na nĩkĩo andũ moragia atĩ Ngai ahũthĩrire nyoka nĩki Musa oririo nĩkĩo nyitĩte agĩkorwo na kamũtĩ aigathe gagĩtuĩka nyoka yes God's kingdom at hand wanyita rĩu no nginya ũhoe ũmenye ĩra manifest kĩroto-inĩ atĩa tondũ Musa athiĩ kũrĩa Misiri rĩ Farao na Musa atĩ ararekirwo thathiĩ gatuĩka nyoka ambire ona gũtheka ogo ena gĩtĩ gĩa gũthiũrũrũka ambire gũthiũrũrũka tondũ tũtũ nĩ menyete tanjĩterai arogia kũu moka mekire atĩa marekirie mĩtĩ yao ĩgĩtuĩka nyoka ĩyo nĩ kuga atĩa battle between kingdoms wa Musa nĩ watuĩka nyoka wa arogi but ũthamaki wa Ngai wekire atĩa wameririe nyoka ici ingĩ ciothe ciarĩki kũmerio nĩ ya Musa rĩu Musa akĩnyita akĩoya rũthanju rwake rũmerete ici ingĩ ciothe ũguo nĩ kuga atĩa ũthamaki wa Ngai nĩ wamerio ũthamaki wa Misiri koguo Isiraeli nĩ mekũrekererio haleluya nĩguo gwathire Misiri haya tuthiĩte ũguo na ũhoro ndũngĩrĩka bishop yes ũũ nĩ gũtiriha nĩgetha tũke next time next time nĩ kũrĩ mũndũ ũrotaga tuge arota yes akomete na mũndũ fulani rĩu hau rĩ ũhoro ũcio rĩ tũgũka tũnyitithanie na ũhoro wĩtagwo soul ties atĩrĩrĩ Martin nĩwona andũ a maithako rĩa gũthi magĩkorwo makombaga na kũu na andũ everywhere na maũndũ maingĩ mũno ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũgakora mũndũ akoma na mũndũ na arĩkia na nĩ kĩroto-inĩ nĩ kĩũndũ kĩra ngoma rĩ akoma na mũndũ aronete ira kana mũrata wake exactly na arĩkia nekora nĩ arĩkia maũndũ macio mothe na makarĩka na agokĩra akamakaona okorwo na mũthuri ka mũtumia
agathituka. Number one, roho cio nĩ ũkoragwo mũno ũkĩrũa against marriages ogo nĩ mũndũ mũhiku. In fact, andũ aingĩ arĩa manoka office yakwa mena mathĩna macio marĩrĩtu kana mena anake kana kĩ, hell demons ikoragwo ikĩrũa na ũhoro wa mĩciĩ. Thikũ ici njiguaga andũ makiuga ũhoro wa njata ya kĩhiko. Mundu wothe ũkoragwo ũgĩkorwo nĩ such spirit. In fact, he maũndũ ngagweta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ that's a topic by itself. No nĩ ngũhutia kaũndũ njuge atĩrĩ, ũngĩgakorwo nĩ ũraũtaga na ũhoro wa gũkomania na opposite sex, thikũ ici nginya nĩ same sex. Agaga mũndũrũme mũtumia na mũtumia ũhoro wĩkuo na no nginya twarie. Rĩu rĩ, ũkorwo wĩ roho wa anti marriage spirits. Andũ aingĩ tondũ rĩu rĩ, rĩrĩa ũndũ ũcio ũngĩrema in the physical, tondu ungithie na kũu nja in the physical ũgĩa kĩndũ gĩtagwo soul ties. Mundu nyendo rirungo wana kona andũ aingĩ mũno akomano na ndũrĩ werira na ũkũrwo mundu tocio na ngethi kũhikania Martin akomete ũguo rirungo wana kona atumia mũgwanja ũkona ũyũ waku wa kanana na arĩa angĩ mũgwanja nĩkĩ gĩatũmire Jesu ere mutumia ũrĩa hema yake ndigũkũhe thiũke na mũthuri waku ndirĩ waria ma nĩkĩ ũkoretwo na igana atio atandatũ ona ũrĩa wĩ nyũmba to waku Jesu amenyire atĩa na mutumia ũyũ eciragia ũyũ koretwo na atano na wina wa gatandatũ nyũmba mutumia eciragia Jesu nĩ ũngĩ rĩu acoraga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩ nyũmba ngũmumagaria atĩ nĩgetha ũyũ ndanyite onaga Jesu onaga Jesu uyu endaga kũihũria Jesu gũcora ngũmũrĩithia njaro atĩ nĩgetha njĩro rĩu mĩ twambate na ũyũ mutumia endaga kũihũria Jesu ihenya Jesu amwĩrire atĩa ũkoretwo na atano ũcio wĩ nyũmba ti waku oye nine nĩ ngũkũhe maĩ mamwe Jesu amenyire atĩa tondũ thĩinĩ wa mutumia ũcio Jesu amũrora ũguo onire arũme 6 thĩinĩ wake thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho atumia kana arũme othe mũndũ agakorwo nao ũtheko nĩ weririre thakame ya Jesu igũthambia othe moneka rĩu ũgwati-inĩ ũyũ Martin mũndũ athiĩ akahikania na anakorwo na ndeto ta icio na nderirĩte ũcio mũcimũgeragia kuohonia ũkarema tondũ mutumia ũkĩmwĩra thiĩ ndehere maĩ heke mũthuri thĩinĩ wa kĩrauga nĩ aragwatha Kenya Benyone TV ũgona mutumia biũtwo nyendo wa rũngathi we na roho ũcio he na arũme thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mamũnyitĩte akorwo mutumia nginya mũthuri na indo na ndateithagia mũkahe akangĩ arate thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũju nĩ mũndũ mũnyite na rĩu aikorwo rĩ wanyitwo nĩ macio physically nĩ mokaga iroto-inĩ nĩ ndĩkwĩra maroho macio ũrĩa maoparĩtaga agĩũka kĩroto-inĩ kĩũndũ kĩu kĩhappen no kire tondũ thĩna wa andũ nĩ gũkira Martin ukiro rego thikwe mundu wa Ngai umwire akuhoera ukonfess undu ucio udisconnectwo na maroho macio nigicokaga na no atumia ingi amanyiroreire na thuria na ire tu aya ndeto iria bakona cio tuko aya nyingi aya nyingi andika message hau ni nyingi uge kikira guthumbura na Martin ndakwira gutire muci ungihonia wina mundu ura operate na maroho macio thiini wa thĩ ya kĩroho iroto-inĩ agacoka agakira ndara confess ahoerwo deliverance mundu ucio matikaiguithana muthuri ka mutumia tondu roho ũrĩa ũka ũkĩhanda gatagatĩ wĩtagwo roho wa soul tie thĩinĩ wa thĩ kĩroho ũkoraga mutumia nĩ waku no na kĩmuthuri gĩa kĩroho-inĩ na kũu kĩroho kĩũru na andũ acio makinyaga handũ nginya ona nĩ maregaga atumia kana makarega athuri ao tondu wandae na bata nake ona henda hoira akĩnjĩra mimi naona bwana yangu na shirwa anakuja kufanya nini mlikuwa nini mimi kuna mtu anakujanga kwanza ni mzungu metoro alafu tunafanya mambo yote mimi hata bwana yangu mimi hata namwona anasikia kutapika mimi nakuwa satisfied kabisa na kila kitu na nikiro kiroto tondu roho cio ukite unine mucii my goodness riu no nginya twarie ndeto ici Martin no nginya twarie bishofu na ndetukaria riri tukirikia uhoro wa godly vision riu kiroto kia Ngai godly vision ni kuri kiroto gia kana kia Ngai rira Ngai aragopasa kiu wathoma hau thiini wa Job 33:14 na 30 thiini wa iroto Ngai ni aragia akienda kuwania andu kumakania andu kumatongoria kumera uria magatuika kana uria arenda nao ehithite thiini wa coded language Ngai nake ni aragia vision and dreams good nigwenda umaririkanie namba yaku ya thimu no korwo producer ni amiandikite hau yes tucoke tuhoe niguo tuwikariga ona tuhoere andu aya next time tugubanga program iyo ni ndaihu nĩ ndakena Martin na Kameme TV Ngai witũ mũrathima mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa Ngai witũ akũrathime mũno yetagwo Bishop John Kimani Arise namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 174 413 nĩngũcokera 0723 174 413 page yakwa ya Facebook no wega ndĩmĩgwete no ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook ore Bishop John Kimani Arise
page no ufuate na no njuri ciuria na ni hunjagia maundu ma maingi muno na no mateithia andu Martin na ni uhoro tuguthi na mbere naguo na mbeo mundu andika message kana WhatsApp noyo ona M-Pesa noyo ndagurugama na ndungata cia Ngai na aria mangenda kumwona 111 no namba nigumera aria manginyona kuma riu ni ndionagwo ha Zimmerman haria akuwe na children's home itu ona ni ndagera kuo muthi Great Hope Children's Home Zimmerman haha Nairobi koguo ndi na office hau riu no direct mundu na ngore hau muthenya uria ndiriuga ndikoragwo hau tuteithia andu aya Ngai God bless you ndugituhoere rekei tuhoe na we uthinitio ni maroho ma ngoma maundu mokire thuru kiroto ni tukumarumwo muthi thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tugucokeria ngatho ni tondu wa program ino ya githima kia muoyo twaria ndeto ici nigetha kugia na muoyo thiini wa miturire andu aku thiini thengio ni tondu wa Kameme TV thengio tondu wa Martin Janet na mwiroreri wothe na andu othe mathikiriria uhoro uyu na aria maguthi na mbere kuthikiriria ni ndohorithia andu ni undu wa hinya wa thakame ya ritwa ria Jesu Kristo thakame itikire mutharabaini ina hinya wa kuohora andu na mwathani tondu wa gwitikia ko na hinya wa roho mutheru mohoro na matigithukanio na maroho mothe ma ngoma thiini wa thi cia kiroho ni ndatangatha ati iroto citu ni theru na ni Ngai uritwaragiria na ngoma ndakona handu gutucokia na thutha kurehe mirimu kunina biacara na huduma citu ni twarega thiini wa Kristo Jesu twetikia ati ni twakurwo na tuguthi na mbere kuona Ngai no ndu wa ritwa ria Jesu Kristo tuhona twacokia ngatho amen God bless you thank you bishop amen handu ha producer ogwitwo Jose muthondeki wa kamera mundu gwitwo Daudi asante sana na twina Dorcas na niguonete Maureen onake thank you nyothe mwato matabarĩ no ikinyanire Ngai twa mũrathime na mũke maũndũ mega o nginya mũthenya ũngĩ wega wa Ngai wikae na inyuĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa Monday kwambĩrĩria thinacara o nginya thaa 1 mũthenya wa mwambĩrĩrio ũguo tuonanei hĩndĩ ĩyo ĩngĩ shalom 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 Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ we Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya